Mĩrũrũngano-inĩ mĩhĩtũku ya mũingĩ, onjoria makoretwo magĩtigwo na hathara thutha wa kwaga kũhingũra mawĩra na kũngĩ gũkonekana ciĩko cia ũthũkangia wa indo. Ciĩko ta ici nĩcio itũmĩte ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika kũhoya andũ ethĩ metheme na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo ya thikũ ithatũ kwambĩrĩria ũmũthĩ. President nĩ aheo kahinda arute wĩra na opposition leader Raila Amolo Odinga ahe president kamweke no kũrĩ na solution ona tenayo ri amuhũrĩre thimũ mathi maikare thĩ magĩe na solution no kĩatwĩre no ti kũhoyaga atĩ bũrũri ũgwe wangwa tũkũgwa ithuothe no nĩ twamenya mena rĩngĩ makĩna kũndũ mangĩtwara andũ ao no ithuĩ twĩgũkũ rĩ ũtiĩ kũrũ tũngĩthiĩ. Tondũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ bũrũri wakorwo ũtarĩ kĩndũ wĩyamte ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ umĩra wĩkio mũtu ũgwe mũtu wĩkiona na mũtu nĩ tiruto gũiragia tiruto twĩhuragia mbura na ti mwaka ũyũ miaka mĩingĩ gũtarĩ na mbura. Maugĩte matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe atware mĩrũrũngano taũni ya Thika, makiuga matigwĩtĩkĩra ciĩko cia ũthũkangia wa indo. No matikahũthĩre hinya ũru, matikahũthĩre silaha cia ũru, no maũndũ marĩa katiba itũ ĩmathĩte gwĩka makorwo makĩmeka mũthenya wa rũciũ. Ma make sure gũtirĩ mũndũ biacara yake yathũka, gũtirĩ mũndũ biacara yake yaiywo, gũtirĩ mũndũ wakua. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu Anne wa Mũratha nĩ ateanĩirie mĩario ya kana kũrĩ na mũbango wa kũmbwo gwa thirikari ya ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Othe marathire kũrũmĩrĩra Raila gũtirĩ kĩndũ marenda metereire Raila oneka nĩ ekũgeithio harĩa ekũgeithĩrio mone kĩrĩa mekuona na nĩkĩo na ithuĩ tũrũgamĩte na mũsimamo ũmwe thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrafĩrire ya Jubilee nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgeithania. Rĩu kwoguo tuge atĩrĩrĩ mũingĩ waugire wathura thirikari ya Kenya Kwanza na nĩwe ĩrathana rĩu na andũ aya Azimio merwo thirikari ya Kenya Kwanza nĩyo ĩ wathani-inĩ nginya mweri wenana 2027 nĩguo thirikari ĩno ĩkehera. Wa Mũratha nĩ amenereirie mĩrũrũngano ĩno akiuga nĩ ĩreheire bũrũri hathara ya mĩoyo ona indo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.